Udaini wa eka Girinya kuma Mavoko County ya Machakos na nimareganete na ndeto eno ati makoretwo mugudaino cio mugaru na watho makiuga mbere ya magurite gutire mundu utekete uthuria kuonania ati mugundo cio ti wa thirikari na nduri na thina o wothe. Imwe cia family ici igukorwo ikiraranja muthenya wa gatatu kugitira na kuhonokia matigari maindo cia nyumba iria mahuthirite mamilioni ma mbeca guciaka. Jega wa Wambui no uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Ni Simon Kisoi uria ni mutwarithia wa nduthi mwena wa Mavoko County ya Machakos akirorera karagita karia gatuite nyumba yake mututu thutha wa kumimomora na ndagika itanyiheire 10. Nyumba iria arauga athigineire makiria ma miaka 5 thutha wa kuhonokia mbeca iria thukumaga akuana na nduthi. Hiyo nilinunua vitu by 100, nilikuwa ninanunua 150. Na nikakuja kujenga na nilikuwa nimesave kama 500. Nikajenga nyumba na nikajenga hiyo ya kurendo. Kwa hivyo ilikuwa imenicost almost 8,000, half a million. Na through this duty. Ino ni obisheria imugudaine wa eka Girinya mwena wa Mavoko. Kuria mumuri ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria thiku 3. Makeria ma family 6,000 nicio ihutitio ni umumuri uyu na gutiri kindu ragite ici iratigia kirugamite kuma kanitha thukuru o nginyagia biacara cia andu kiumbe. Catherine Siombua uria turakora magicokaniriria indo na murume akiuga ndoe mekurora nako amu guku nikuo makoretwo magita muci kwa ihinda ria miaka 10. Nakwambia hatuna mbele na nyuma. Unaona mwezi mahali huko hatujui tunaenda wapi. Tunapanga tu vitu. Uone vitu vikiwa vimepanga. Unajua ukipanga vitu yako unaanza pigia mtu akutumia kitu kama Mungu anajua tu. Igana na Frederick Musioka uria ni muikariri gite wa ikundi cia itura riri nigukoretwo na cira wigie mugundo uyu kuma mwaka wa 2014 thutha wa thothaiti ya Aimia Kenya uthitanga kambuni ya East Africa Portland Cement ni kwenda kwigwatira mugundo uria maugite ukoretwo wi wao na nikio thothaiti yo yendeirie makiria ma family 6,000 iria ikoretwo igiikara guku. President His Excellent President Ruto alikuja hapa EPZ. Na tukashangaa wakati alikuja EPZ na yeye akasema kwamba atapeana land ambayo iko hapa karibu na EPZ aipatie EPZ. Na akasema pia amepata kufahamishwa kwamba kesi Portland Cement walishinda kesi. Immediately after that hata hakumaliza 2 hours. Tukaona matingatinga bulldozers zimekuja kwa shamba zimeanza kubomoa manyumba za watu. Wakili wao orotete thirikari akiuga niyo etikiritie maya mothe amwe momori ucio ratafanio no giteri munene thegia wa gukorwo kwina cira uri ongereire ati ona nduri wathikiririo na aikaria ya matirahetwo notithi o yothe. For the unlawful action by East African Portland and the government, the manner in which this exercise is being carried out, then there'll be the last option of seeking for general damages, for compensation of the damages, mental anguish, embarrassment, torture, and all such kind of prejudice. Kusema kweli, hata zile search ambazo tuko nazo hata wa leo zinaonyesha kwamba the land belongs to Aimia Kenya. Tuko na searches na tuko na mpaka title deed. Watalala wapi? Mtihani unaanza, hawajui wataenda wapi. 3 primary schools brought down. 5 churches brought down. Hebu sikilizeni. Hii ni katiba gani hii serikali inafuata? Because those are basic rights. The right to the freedom of worship is guaranteed under the Constitution. Nyumba teno iria mwene aratura kumikinyia hahe huthirite shiringi milioni 8 neno iria huthirite shiringi milioni 10 na imwe cia nyumba iria huthirite mamilioni ma mbeca gwakwo na riu cietereire kumomorwo riri ene maratengerania na mahinda kuhonokia kiria mekuhota itanakinyirwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Mavoko County ya Machakos, jitagwo Jenga Wambui.
Gikundi gia atongoria kuma kaunti ya Nyeri maugite ni maguthi na mbere kunyitirira munini wa President Rigathi Gachagua wira-ini wake wa kwarahura urimi na gucaria urumwe gatagati-ini ga atongoria a gitaru gia gatagati. Atongoria ya maritie kuma kanitha-ini wa Catholic wa Ihwagi gicigo-ini kia ubunge kia Mathira. Martin Munene niwe woma mwena ucio na tuhariria riboti ino. Gikundi kia atongoria kuma Nyeri gikinyitie kanitha-ini wa Catholic wa Ihwagi kubariri igongona ria gucokia ngatho ria MCA wa iria-ini David Kabatha. Ari hamwe na munini wa gavana wa Nyeri wa Rwikinanire, atongoria aya maugite marugamite thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua na kuga marenda thirikari ithie na mbere gwikirira tabarira cia ukuria na njira ya kururumura wonjoria na urimi. Na tukunyitirira Rigathi wa Gachagua makiendaga na matekwenda tondu twi matirenda ahotane bare no ya kahua na ya macani. Tukumunyitirira makiendaga na matekwenda. Rigathi wa Gachagua tunyitanite nake tagikwa na mukungugu na gutire mundu tabataraga thigari ciake cia kumurugamagerera. Gukiri uguo maugite munini wa President ndahititie akiendekithia meke ya mawira ma thirikari yabe igairwo andu aria mateithirie thirikari kuyukia uhotani githurano-ini kia mwaka muhituku. Ithuĩ twithe twathurire thirikari ino ithe matia turumaga tukiuga William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Hii maneno ya shares kama mnapenda ama hampendi, hata Biblia inasema utavuna ulichopanda. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akirwira maundu megie kahua iria na majani nitwe cartels itirakena na koguo ithu turamera twiguku Nyeri na twiguku Mathira turarugama na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni vitinelethwo gatagati ga president na deputy wake na rugano ruu ni turui na mbero rutiguthie kuraihu na mbero si tuko pamoja. Kugena kuo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiaria ari kaunti-ini ya Baringo augite gutire na ngucanio o yothe gatagati ka munini wa President na President William Ruto. The two gentlemen are just symbols, and I think it's time Kenya understood that we are not talking about individuals, we are talking about two communities that purposely during the daylight agreed that they would work together. Akiuga aria maratheremia muhuhu ucio ni andu marenda kwiguna na ngucanio cia kiuteti. Vita vya panzi huwa ni furaha ya kunguru. Kuna kunguru ambaye yuko pale anasubiri tupigane ndio aweze kushiba, lakini the truth of the matter is that the relationship between the president and the deputy president is firm. At no point in time have we had the deputy president wavering about his commitment to the support of the president and the Kenya Kwanza administration. Governor Kahiga aritie thutha wa igongona ria kiumia kanitha-ini wa African Inland Church AIC Kabarnet Baringo Central. Handu-ini ha Inoro TV jetagwo Martin Munene. Niwega Martin Munene. Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki ni oritie ateti matige kuingiria uteti hari mubango wa gutuma mbuto 1,000 ya maafitha a borithi bururi-ini wa Haiti niguo gucokereria thayu wa bururi ucio. Akiaria ari kanitha-ini wa Kenya Methodist Kithure-ini imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru, Kindiki augite mubango wa gutuma maafitha acio urugamirirwo ni urumwe wa mabururi na gutire ndururu thirikari ya Kenya iraruta. Masewadi wa Muriithi ni aharirie riboti ino. Akinyitanira netikia a kanitha wa Methodist wa Kithirune imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru, Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki ni abianite utheri wigie mbuto ya maobitha ma borithi iria iratuma bururi-ini wa Haiti gucokereria thayu, akiuga uyu ni mubango wa urumwe wa mabururi na kwa uguo gutire ona ciringi thirikari ya Kenya iraruta niguo maobitha 1,000 mathie bururi-ini ucio. Kenya will not spend even 1 shilling for the Haiti mission, because the Haiti mission is a United Nations mission, and the money to take care of the deployment in Haiti for the troops from Kenya and the troops from other countries that are contributing will be provided for
by member states of the United Nations. Minister uyo erete a Kenya matikage na wagagu amuwera ure maobitha ya mathiriro bururi-ini wa Haiti ni wira ure mari na umenyeru waguo kuona manateithiriria mabururi mangi gucokereria thayo na makabotana. The way in the past Kenyan soldiers and Kenyan troops have succeeded to bring peace in many countries around the world, even this time round we are going to succeed in Haiti. Kindiki ogete bururi okugerera mitaratara yothe ya watho kubitukia mubango uyu gutwara ndereti ino mbere ya bunge ya bururi akiuria ateti matikae kuingirio teti ndeto-ini ino amu ni undu wigie ugitiri wa bururi. Fight against terror, the fight against banditry, the fight against organized crime will not be affected by the deployment to Haiti, because we must make sure that we balance our international obligations with our security in the country. Ibida-ini ore minister wa ugitiri wa mibaka Aden Duale akiaria ari gicigo-ini kia ubunge kia Garissa Town oritie atongoria a icigo iria itharikagirwo ni itoi cia Al-Shabaab kaingi manyitane marie na rwario rumwe matige kubithirira itoi iria ciaragagia muingi. Nataka viongozi kila mahali waungane. Tuko na shida Lamu na tumesema lazima viongozi wa Lamu wakiongozwa na governor waungane, waongee kwa sauti moja juu ya terror networks in that area. Duale ugete thirikari ne twarite maobitha a ugitiri a kuigana icigo-ini iria kureciririo itoi ciebithaga. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Niwega Masi, Wadia wa Muriithi ni riboti yotobe tuhumuke o hanini tu na nituracoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Toka kunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Munene wa aruti wira wa muingi Felix Koskei ni oritie nduriri cia Luo na Kalenjin inyitane na guikarania na thayo niguo kuhe mweke uthii wa na mbere matura-ini maria nduriri ici ihakanite. Miario ya Koskei uria uma igongona-ini ria kanitha gicigo-ini kia ubunge kia Rarienda county ya Siaya yuketerere gukoretwo na ngahiha tauni-ini ya Sondu iria iri muhaka-ini wa county cia Kisumu na Kericho na gucungiriria ikuo cia andu. Mwangi wa Maina na riboti ino. Munene wa aruti wira wa muingi Felix Koskei uria uma kanitha-ini wa ACK wa St. Luke's Ndara gicigo-ini kia ubunge kia Rarienda county-ini ya Siaya oritie nduriri cia Luo na Kalenjin imenyere guikarania hamwe. To where we are today. Koskei augite muhaka wa nduriri ici cieri washirwo ni Ngai gutiri mundu ungiugarura. Mungu alisema lazima Mjaluo na Mkalenjin kama jirani. Hata ukiruka namna nini, hata ufanye nini, utakaa tu, utaruka urudi hapa Nyanza. Na nitarudi wapi? Hapa Rift Valley. Koskei oritie nduriri ici augitwo na rũthiomi rwao ni rukuhaniriirie itigetikire kwahuranio ni ateti kuona kuraihakanite guguthie na mbere na kwigucia hoka ni uthii wa na mbere. Gukoretwo na ngahiha tauni-ini ya Sondu iria yahakanitie kaunti cia Kericho na Kisumu na gucungiriria ikuo. Tuwaje kiherehere mingi. Tuko moja, watu moja, si ndio? Na mwenye hataki tuwe moja, tutalazimisha nini? Ituke moja. Koskei oritie ya Nyanza meigwe me thirikari-ini kuona gitaru kia Nyanza gitigotigwo na thutha. Hoka ni uthii wa na mbere kuona President William Ruto gutiri gitaru ona kimwe eguthutukania thirikari-ini yake. Maendeleo lazima tulete Nyanza. Mupende, musi lazima muendelee hapa. Tukijenga Turkana, tukijenga wapi, lazima hapa ifanywe nini? Hiyo ni amri ya rais kwetu sisi wote. You are aware that among those piers the president has been launching, one of them is right here in Kamito. Kamito is down here just next to the lake where we overflew. And one of those piers is located here. And once that pier is built, it's going to open up the economy
of this region. Koskei augite matua ma ndundu ya maminista maria maratabanĩirio thingira-inĩ munini wa Kisumu ni ndariri cia gĩtarũ kĩu kũnyita itemi inene thirikari-inĩ, na uguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmathirĩkia ateti anyite itemi thirikari-inĩ ya William Ruto. Ulishawahi kusikia cabinet inakaa Kisumu? This is the first one. So mkiona serikali inakuja mnatoroka mnaingia lake. Ati mnataka enda Burundi, mnataka enda Rwanda. Sidi ikikuja mnafanya nini? Mnaenda kufanya nini? Kukaribisha. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa ũkumagarĩtie Koskei na CS Owalo nĩ acokeria aikari a Nyanza ngatho nĩ kwĩyumĩria kwamũkĩra president na njĩra nene. Aikari a Nyanza moritũ gũthiĩ na mbere kũiga thayũ nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. In a special way, I want to thank the people of Nyanza region for the warm welcome that they gave to the president, for heeding to our call, myself and CS Owalo. Investment cannot take place in an environment where there are chaos. Once in a while we may have different opinions, but we have got proper mechanisms of sorting out those differences as and when they arise. Not violent demonstrations, not banning of vehicles, not banning of business premises. Oho aikari a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nyanza moritwo kũnyita thirikari ya President William Ruto mbaru agĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya atumia arĩa marĩ na marũa ma gũkorwo na mĩcinga nĩyo ngao nĩ mathaganĩtie macindano ma kũrathũkia njũrũgi nĩguo kũrehe hamwe mũingĩ na mahote gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũrigita arwaru a mũrimũ wa cancer ya nyondo. Pink Target Ladies rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩ marendekithia thirikari kũgĩa na thibitarĩ cia kũrigitaga mũrimũ wa cancer na harĩ mũbango wa UHC marĩhi ma kũrigita cancer marĩhagwo kana marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari. Atumia arĩa marĩ marũa ma gũkorwo na mĩcinga mathaganĩtie mũthako wa gũcindana gũthima wathi na rithathi nĩguo kũrehe hamwe atumia na ikundi gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũteithia arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa cancer ya nyondo. And this event is to create awareness for breast cancer and all types of cancer, and this is Cancer Awareness Month. And so they have a special event called Pink Target, which will be solely for women. And these ladies can do all manner of things gun-related. Come and support breast cancer awareness. We need to encourage people to go for screening. We need to encourage people to go for all manner of treatments and let them know that there is treatment out there. Tote kumenya ujireri atukoya igo next year tukorona solutions ingejega gukira uria kohana this. Mendekithĩtie thirikari kũingĩria mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatanio mũbango-inĩ mwerũ wa ũheani wa ũrigitani UHC nĩguo arwaru aya makarũgamĩrĩrwo thogora wa kũrigitwo. And when the government is able to partner with smaller groups, smaller organizations, to be able to hive off a very big portion of the budget to support health, it will go a long way in the research, the support, and even the cure of possible critical illnesses like cancer. This particular one, we have a theme which is a bull's eye on breast cancer. So being a sportive shoot, this is why we themed it. That is a bull's eye on breast cancer. So support that comes in for us is so important in enabling that we shelve as much as possible to support these cases of cancer. Oho, marenda thirikari kwanjĩrĩria thibitarĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa cancer na kũrehe hamwe ataaramu na athuthuria nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No wega turute wĩra hamwe na thirikari twĩkare thĩ na mandagĩtarĩ na experts tukorwo na policy njega ĩrĩa ĩgũteithia mĩrimũ ĩno na iteithie bũrũri witũ wa Kenya. Tareki 28 mweri wa 10 nĩguo mathako maya mabangĩtwo arĩ njĩra ĩmwe ya kambĩini harĩ mũrimũ ũyũ na mũingĩ ũkĩhingũrĩrwo kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa kũhũthĩra mĩcinga nĩguo gũthomithio njĩra cia kwĩgitĩra na kũhũthĩra matharaita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Regulation ya mĩcinga is very important because otagari na makothomithio gari na kuyo license. I think it's very important
for government to enact policies that protect all of us as citizens. We're always open to the public to come and participate. Actually, the competition is open to the public, corporates, and also civilians. It's not only for the disciplined forces, so people are allowed to register. For details, they'll follow the pages to see, and also to come and spectate. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.